utheru na uthaka ni undu wa gwitira hihi wana korohado ukayona mundu ni aruta iratu na hakauma kihera kiuru muno ehihi ni amenyarege kunuga maguru ni gucungagiririo ni murimo na tandu ci digito friday kacha gutaririo tugiga maguru maitume matheru na matekunuga studio ni Tino FM ndi na mutaramu wa thaka Mwangi wa Kahuthia karibu sana thank you siro no amenya by the way maguru kunuga na githungu wetagwo bromodosis aya ni rito iritu muno no rito tikuriroro muthe tukurora gitumi kiri ya maguru manginuga ya kira kira tuma maguru maya manunge uguo kira kira tuma maguru maya manunge na to athuri manungagia maguru ginya atumia ni manungagia maguru na kunuga kwa maguru ri he maundu matiganite matumaga maguru manunge ungikira iratu nyitu ndwara ciaku ikorwo ti theru na ni ndaihu thogithi ciina giko iratu ciina giko na uigo wa maguru icio ciothe ni igutuma maguru manunge na tikugo na wekira thogithi theru maguru matikunuka theini wa tafarira eno ngiguka ni ngumuonia gitumiki ya wikire thogithi citheru na bado maguru manunge utheru na uthaka ni undu wa gwitira